broti na Valentine offer. Wina ngiri magana kenda ma 50 cash. Wina broti ya 50 by 100 na hau ukaheo cashback ya ngiri 50. Broti cia thiini wa gated community ciena ready title deeds maina thitima na bara ni njaga. Broti cia Kantafu na kuma stage ya Nimrod ne ndagika 5 tu. Wefange Valentine ino, wefange na title. Ukombuku broti na shilingi 1,000. Uhoro makiria hura 0740 190000 kana 0714 218 900 warie na Grace. Kameme kayo kamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makire na runo twamukire wega kiama kimamero 106.7 FM Mutabo kimenyithio ni fegi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Leo ni marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo. Wona wahigura akaunti ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ucoke usavage ngiri 500 o mweri. Ni urekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025. Higura Gold Savings account na KCB Omothe wehotanire. KCB Bank, for people, for better. Kameme kayo kamoige. Thank you so much. Good morning. Good morning too. Hey, tamakabaithe kai gutarakia. Kane burere ikire guko. Nĩ rĩrĩ Yeah. muthenya wi mwega nduteng'eraga Ima. Uthi uguo no thire wi mwega. Na wagirire nginya muthikirie witu kona na Kenya othe haria maruma nginya aria me diaspora nacio diaspora turamahoera muno tondu Trump ni ara overwork. Ni jugure ni ngianga uganga ndawa iriku itirithia ngana ni nginya uga ati ni arugamia ndawa cia ARVs malaria ngaki utonga wothe ucoke na kuria na kuu kwao haya ni erutanĩirie pio gucokia andu kwa deport ruona aria mena thina pio ni andu a Nigeria no aingi nio mathiaga kuu aitu Ngai ni akumateithia ni njui ni mari maratathi ambage ni turamuhoera muno andu aitu othe kuu na andu mahithane kungihoteka twanduga kwira andu marahithuria ari angi kore ona kirea kore ona Nyarkankan kou ukona mundu kwina Nyakanga wiku Nyarkankan meko ukona mundu ni athire wega na maundu mari akite no ndari marua ati marari hone ati kinya thirikari nyonire manyari andikite page-ini batika wake tondu tukunia ri yothe twekuo tukunia ri na kuda ngutume kuda ngutume twikarite nawe kuno ni njui we nduri marua ugaseta geta borithi munajua ule mama ule mweupe ule hananga hananga maracetana muno ona matiko ithana kou ni akumateithia ni maguka wega na ndaigua nginya thirikari yaku irathie ya gukorega kwira uge kiugo Walmart ukauga atia uga Walmart yo kaino kau hau niki wagona kuga woma ira andu maramakio ciugo kerwo yes read here Walmart bage mana ni nderathire ma akuga atia Walmart othe ni akomeka wega ukorio how are you doing othe Kenya itothe oga God is good ukainuka ID wa Samido othe muracia koko muracekoragwo UK kou no kwa Trump aca UK United Kingdom cio na munyaka onacio mena munyaka andu itu ni amunyaka koguo maundu ni ningĩ andu aitu aingĩ meko genuine ri yes they are very genuine andu aria ndona nyamũ ya Nigeria news cia Nigeria ikiuga ni manjeti kuinuka ati aingi muno ni marainuka a Nigeria tu Nigeria ni me maundu maingi angi mathire ku wrongly aitu Ngai ni akumahitha Trump ndakwira ona mundu rahikio kana ni kuona mbeca icio makenaga kuri andu maroka guku magaciendia magacire mbeca icio kana ni atia ni rona aruga riri utonga wao muingiri ni urora no wagirwo ni gukorwo na Native Americans gukorwo the richest ta Roma krebi vitarafu ndo ni kio arafu mari atongu muno o hada gucokia super power ori America ina guo tene ori atura na guo tene Walmart wega twaingira guku TikTok tondu Jackie ni muingiri ku muno Jackie Nyambura aitu ni ndirona moyo aingi aitu ni moyo kuga Mama Ke Boys acio ni moyo kuga Walmart othe areme Ciaro Abake
Ona wali morio, where do you live? Ugaru Minnesota. Apage. The Marari has Minnesota. Akirubo ito atatana akora Pennsylvania kana uga New Jersey kafu tomuta kafugwa kirubo atatana na no totiro mondo ke moremo oi kirubo ito Dori hasi dogo Dari ese Jackson aragio te kiria te goku aragia tero ngai ndumire ari hasi uthomera mara primary ndumire ari hasi ndacamane na thigari cia kou iria ciume no gwe thigari ungikora ciumite guku igithi kou no gwe borithi ciandikagwo kou oh my no ne cia Kenya me sawa ningire ai fata ne muoyo na guku tutakikuite ni thina wa kuripotwo ri ndurekagwo ucoke nyumba ugire indo ona weka oro aripotwo he murata wakwa njui kayore wa ripotirwo ma ne dawa ma asa na ndahuthagira kindu no gwekirite tari ogwekirite tari uguo ndacokire nyumba kugira kikanaki no muoyo riu ari okuo sawa bas sawa tukona ki uguo twatura nake itana cenjia ni it's all right ru thina ri oni andu makitarana ati we ururaga na indo ciaku sawa sawa ngai ni kumagitira ne kumanyana na andu thaici mundu kegwire thiri ungikoo wikuta in case you are lady thaici thiri ni kuhika na nduri marwa hika etha muthungu gia ihu afire sibudia na mundu wetu Sarafina Salim gia ihu mena kuu Sarafina wine ane Thuri ni yo thina tondu riu nu ngira mutumia akuhikie ona riu nikio ni njira ngai korwo ndihikitio ni muthuri riu yakora ngiuma wana kou ningira mabro kou ningia fanga jeshi no ni ndira ngai jeshi camera please bro my brother-in-law is there could you try ni mari athungu ni mathie ni mapuriga macaga no mahikia atumia ria na niguo mari oru athungu oe kwa kinya muthungu na atumia atano rigo ni ai no gatirigo ni na makamarihira indo ciothe nginya insurance ruo ngihurira muthuri waku mwire please my brother came from the luggage of the helicopter please hide him sayo ni ukunyitite muno uramenya nginya cia ruraya nora njiri uraingirire ndege guthie Eldoret the other day yes ndie ndaingira ringi uramenya atia ati kure makaga atia athogora mahikia nginya atumia atano na atandatu rigari na akamurihira SHA bata ni urihire mundu SHA yaku ni mandatory kurihira mundu SHA andu itu mutika makengai ni kumugitira yes na tondu ngai ni wa haki ni magukorwo me sawa sawa ngai ni kumamenyerera mutha itu ni kiarenda naigua nginya America kwina SHA mutha kataigue ndari kaimatana thi Tanzania na munene itu advisor athikirwo guku munene twiriera-ini ndarigwo atiriri kotari wira atike kotari wira boss wabici yakwa uma Ora tara Kenya sina munene ndarigwo atiriri mundu cekete kuria Jeremy wa Damarisi ari ni murorete akoko irigari no bokilika ndo ria kumuriga ni mwana uri gwitũ twatwarire kuria kundu gwitagwo Alabama oreko Jeremy wa Damarisi riu mwita bururi na we advisor wa munene murabangira andu aitu aria mekou atia pero mwana muciari ndategagwo macokera muci home or east or west home is best kaire tukuite ndatwe guku okay athiagire raifu guku munene kuhiana atia mwaka mweru nda uro kumugeithira kumendithia mwaka mweru mwega ni ukirite muno ari oroyo kuri canjamuka ngoro yaku icanjamuka-ini na ithuĩ no igua tukiuga mutha witũ
no njiguaga na nä å rona tata tå rauga ndoni arenda gå gå tunya wä ra andå au nä aratå mä te ngahå ka må no ndatuä kä te nda må no na wä re ti master tiga gå coka kå gera njä ra ndaihu å guo kwä andå marakorwo meharä rwo angä rehe cai ngereca iru anjia kå gua atä two nä advisor rä u ngä rigå kaä no tå tirakä må twara å ru må tå twarä te wega må no mwaka må ngä rä kia mwaka å guo mwambä rä irie rä må tirä na mbå gå gå nyingä nginya gatonye sawa gatonye nä tå ramå hoera ä kä ngei ä kä ngei kä ngä tu arakä hoera gatonye kora ciana å rahoya o tiwe ä ngoni watho itanaga thaia mecaga må no na kata na caimo å mageithie må no thengio må no må nene na wä re caimo tå gathi kå njä ra ä mwe gatå ndå no nä wagathi kå mbere å må thenya mwega na må geithie Stacy nä tå kå må geithia na å geithie må nene oka nä ngå må geithia na å gagä raga tå gagä å ka kå u tå gakä må ri ciå ria gå tigwo na ruta inyuä tondå rä u nä må tå hå kagwo rä u tå rä te tå nyue cai rä mwe nake twä te o rä mwe no mwambire må thå rimwo haithuru thenya mwega ngai njega thengio tigatonya gwatuä ka atä nä arahoerwo no må nene cirecå tondå aranjå ria atä we nä we uma obici gwakwa rä arauga tå thå rimwo obici må nene we mwenye ona å rä a ndaigua eko rä eka nyå mba kanini ndarä State House etagwo butha witå Jeremenda marä cita tå rorere kå u nä å rero wä Alabama yote araiga atä thirikari äraiga mwana må ciara ndaceagwo atä macoke na gå kå kagå thiä raibu gå kå marĩci nä manjia gå ka kå rå gå kå mene na kä nyanya kå rå ä ra kå ingä ra raibu ngai ä na tata eci mai manya me kwambia ruko marä thiaga gwetha må ndå magakora maona mwe othe menda gå cangithä mwe na nä ngå kä te mbere aca we ndå ngä thiä raibu åkaigua kuma na gä canjama karatina itara wega rä arä enaga cai rä mutha witå rä aiga makainå ka ĩmwe na caimo nä ma nä agatå ndå aciothe nä agatå ndå kä nyita njinji Kamau wa mä guä Uhuru wa Kenyatta His Excellency no rä rä ha caimo gå thikwo tene nä atä kå ringana na mutha arauga we nä egå ikaranga å tirarora mä anga araiga thea mutha arauga we nä egå ikaranga thä range caimo no kamba kå hurå ka mane mawoni ma mutha Estate House nä rä u nä ariraxä te gå tirä mbicä må nene ndarä kuo na hota kwaga gå korwo atarä very busy tondå må nene ndaigua hota gå thiä Egypt aya kamutha nä arakä igua wega na mutha arä o må cara ä wä ra na må nene ndarä kuo ona makari marä a maheagwo manene security ona kå heo waziri mutha itå ayå mie imagine å radivaici må ndå na ndarä ho for now musa nä wä iguaga wega maä atä mutha ekå araiga atä atä arauga man Simon wa kwamba kå hurå ka nake nä akamuma thutha-inä ona karigwo atä makainå kania atä a tofauti ya atuori akirä te ki atuori igä wa må nyoro anyitwo aregete kuga mutha korwo anyitwo tho icio nä cio aiganä kä atä man Simon wa kå hurå ka mbere nake butha amume thutha na tondå mutha nä aceragä rwo rä nginya magongona rä mutha agakinya mathiko make må cerere bå rå ri å reke ngwä re
hatirete mutha macairwo mucemanio makinegenio ni munene iguru atukirugama nake bio tukimutetera ona ndiga atuikaga atigire angandu angahurwo mboco angakibembe angarako tukirugama nake imagine ebanga-ini na thaa ici turamwira atwite kwi munene na thaa ici no tuthurimirwo no ritwaraga kabogo kia mbu eni hau no mamwika wega na umenye no uri ndivisa kinya kabogo na umenye hindi macindanaga kabogo kabogo nake kauga kaba mwena wa Ngai Raga munene ucio wao nake no player ko baringitha munene ucio nake no player aramarehe aho araregire watha mundu ngereke no imagine ko mutha ndari hau munene ucio nake mundu advisor wone mutha nake ni chess player is a chess player nio kuiga kinyi haria agirire double deal is double dealing our men yes ajirire na munyoro mutu wa ngano wa gikiro kia iguru muno ni muhuthu gukanda na urutaga shafashi madathi na indo iria irugagwo na mutu wa ngano ciina cama muno kumenya maingi megie Ajob home baking flour ni o muthenya tukihomoka mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi no no imagine mutha ugu afutitwo ende ya federa tari wira imagine wa munyoro atari wira kabogo atari wira eke matuigire ciana icio kuu nicingithinjitwo eke cikare kuu 2027 ni igatwiro irenda ono ngithi andu ni inegene wa munyoro muisaweri mutha na akore wa ruguru ndari bisi maina njengera guku nja ndari bisi ucoke ugire baba nya tondu turona hihi kohota kwagira kuria arathi oke mundu ucio reke ngure ndi mugi oititu ako na ugu atari bisi wa mucomba atari bisi eke matuigire ku metho atari bisi hau weciria kungihana atia yothe matari bisi me aido ati yothe no mahote kuingira TikTok live for now eke butha amutare mundu etha mundu munegeni biu kamuhe handu na igua ndaramutara wega ndoi mutha ni ari hakiri muro ni hakiri theri ni mundu muthomu ndaramutara wega kamwira amugie mwena wa nginya nguo amumakite imugo nginya 2027 no amugie muno na ngihota mutware na ku Dubai ona ndaramutara amuhe kiria no ambassador takia Dubai Abu Dhabi Qatar Saudi eherio tondu ni oyo kwari ruga icio atwaro na ku kana heo ministry ya textiles na tunywe thimu ya Kenya gwenda ndari thimu toro igoro aratuthikiriria na gachambia saibo witu tere ndagitari mutha geithika haya marotiza baikia budhaja niona no de madie he tariu na menya karuwa wetu egukunja na menya na hirwo mburi koko hingihio muno ni hari wira gwateria ndocio matira kuhutia no magukuhe stress uhuruke kahora ndakomire kana uthami ndarongera kana we mwenyewe withamie bururi anyway andu itu ni andu ega tugike ate ithuĩ no tumendire tugika ate no we have to reciprocate we reciprocate we have no choice no uguo ni gukuhiana very good ndagĩtarĩ nĩ mũkinyu gũkũ Dr. Eunice the reflexologist akĩgeithania ũguo tũgĩthiĩ kũrora mahĩndĩ-inĩ tũthomerwo mohoro tũcoke wega koguo ndĩreciria ndagĩtarĩ no kũgeithania na thutha ũcio tũthomerwo mohoro ma thaa thita tũcokererie na Dr. Eunice. Happy New Year. Tũtionanĩte mwaka ũyũ doc kabisa. Happy New Year to you. Nĩ watheuka and happy new year to mundu wothe uratuthikiriria na team master bwana asifiwe ni rahonokire yes I'm a new creation and all is gone amen yes muthenya ona heshimwa ni maratuthikiriria thirikari andu othe handu ya ruma koguo ni ithuĩ twĩkuo mũthĩ we nĩwe wĩ top tugacokia ngatho
Thank you. Karibu sana. Kuhiana atia? Ni kwega fio. Ni mwarugirie mwaka wega. Ntwarugirie mwaka wega. Stacy thondekera ndagitari na tugacokia ngatho muno. Yes. Na tukauga tumenyerere mahindi maitu. Mahindi? Yes. Mahindi matire itheru. Matire itheru. Turagwo umenyerere mwiri muno mahindi magego. Exactly. Wow. Ndukembe gitwire kuri ukoragwo Smart Life kuhiana atia? Smart Life ni kwega no turamarigita no turamamukira na kumera matigetigire ni undu wa heho. Yes. Moke twi hau ni undu wao. Right. Yes. Ni undu wa mahindi. Yes. Heho na arthritis. Heho na arthritis. Right. Watio ni maguru, watio ni mugongo. Mathina ni maingi. Yes. Ni ithwe riu tukwimenyerera no ngothi na ni ukunyitite nduke thikire gwaku nyumba. Yes. Tucerere ni tugukuhe a good solution. Yes. Na tugukenererie muturire-ini waku. Wikare wi mukeno. Ndukire muthikiriria uria utari wa kuigwa witaga atia nigetha tuthomero mohoro mora njikwa kirekereria tucokererie. Okay, kwa maritwa njitagwo Eunice Njeri, ngoragwo haria Kahawa Skari. Yes. Turigitanaga through reflexology, kwariria ciĩga ciaku cia mwĩrĩ iria tutangĩcikenyera through kũgũrũ gwaku, anatomy of the feet. Yes. Yes. Iyo niyo itagwo reflexology. Yes, anatomy of the feet. So itu etinganga ndangĩigua na engineer. Hau ni kunjohera tondu anatomy ni gukoragwo anatomy ya mwire. You go and study about anatomy and physiology. Kuni kuga ate hihi ni guthie guthomera ciĩga cia kuria Ngai aciumbire no uria ciagĩrĩirwo guikara cikimenyagirirwo. In general wewe wa kirumba. Yes. You have anatomy. Mwĩrĩ waku you are made up of cells. Yes. Cells ciga form kindu gitagwo tissue. Right. Tissue iga form kindu gitagwo organ. Yes. And organ form a system. Yes. And a system ugagitwo wa kirumba. Nayo reflexology ni kumoya kuguru kuu. Yes. Tukiarĩria ciĩga icio cia mwĩrĩ tutangĩhota gucikinyera. Why kuguru not the head nati mutwe nigetha cucu anyite nigetha turugie mohoro. Okay, twaragiria kuguru muno tondu ni less sensitive. Ukora kuguru gwaku most of the time ni go protected, no ikirite iratu, no ikite maundu maingi na ending nerves ya ciĩga ciothe ciaku cia mwĩrĩ cithireire haria kuguru. Yes. Nerves ciakwa ciothe. Nerves na gikuyu citagwo atia? No nerve citire ritwa ringi. Citire ritwa ringi. Mikiha. Yes. Mikiha na thithi waku wa mwĩrĩ guteithĩrĩria sigino ni sigino. Yes, ni sigino. Todo sigino engekua niyo nerve. Exactly. Kuguru-ini. Yes. Ya guthie ngoro, ya guthie kidney, ya guthie pancreas, rwariũngũ rwaku uria rurathia cukari, uria rura reduce cukari uria ura produce ni mwĩrĩ waku na nginya hakiri ciaku uria cirathie cikiripeaga mwĩrĩ waku. O uria urakura noguo mwĩrĩ waku urathie ugituikaga repaired na noguo cells ciaku cia mwĩrĩ cirathie cituikite renewed. Yes. Riu o uria urathie wimenyereire noguo uraikara we young. Yes. But inside you are very old. Very good. Yes. Nyitira hau turugie itha na tugicokereria na Dr. Eunice nigetha tuhe maige megie mahindi. Mundu gwitwo Mansai Mweka meme-ini ne ugaga ni ako address the nation the nashara na ndagika 10 cio muthi. Koyurire kwanyita hakuna huruma ni atwire kuria gukorwo agukora hakameme-ini tuke turi andu a mohoro konyitana gwere thayo ne kwirirwo andu aitu kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Hawa wenyewe ndio walichukua mtoto wangu kwa mkono yangu mwenyewe nikiona wakivuruta wakienda. Wale vitisho tunatishwa hapa tutaondoka tutaenda wapi? Hata njia Meru saa hii mimi siwezi jua. Kuma hindeo ciana iria ndari nacio cina tuguka cina tucocũ kwoguo mundu uyu nie ndingiuma. Ndamwira muikare kwa nyina mweyete tutire manjorai na tutikuma njorai. Uma weigĩrĩrĩku no camba. Speaker wa bunge ya bũrũri gũtũgĩria kaunti iria itongoretie mũbango-inĩ wa SHA na maobitha borithi mwena wa mĩhang'o gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa gwake kũrahithũkirio bangi. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Muaura wa Wanjikũ.
Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ atũgĩrĩtie kaunti iria cirĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa gũtongoria harĩ mũingĩ ũrĩa ũrĩkĩtie kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ mwerũ wa ũrigitani wa SHA na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio ũregani nĩ atongoria hamwe na mũingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Naivasha wa Mbogo wa Gĩthĩnji nĩ aratarĩria riboti ĩno. Akiaria kĩgomano-inĩ kĩa mbunge kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Naivasha, Wetangula nĩ atũgĩrĩtie kaunti cia Nyeri, Kirinyaga, Kiambu, Nyandarua na Embu nĩ mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ wa SHA na gĩkĩro kĩa igũrũ. And I want to stand here and salute members who come from Nyeri, Kirinyaga, Kiambu, Embu, no, Bungoma is still way behind, and Nyandarua. Those are the leading in SHA registration. So make sure members, you get your members in the counties registered, because this money goes back to recruit doctors, to buy drugs, to pay nurses, and to keep our population healthy. Ona gũkĩrĩ ũguo Wetangula nĩ okĩrĩire ambunge arĩa mararegana na mũtaratara ũcio thengia wa gũkorwo nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kũwĩkĩria kura mbunge-inĩ na kũũhatũkia. You know, sometimes I go to funerals and a member stands and I keep on calling Njoroge, can you check for me how this member voted on this bill? Njoroge tells me he voted yes. And a member stands and says, hii kitu sijui inaitwa SHA, she or she, ni mbaya sana, and he voted for it. So if you as a member of parliament talk like that, what will the members of the public say? Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ Naivasha, Njĩtagwo wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Maobitha ha borithi itũra-inĩ rĩa Mĩhang'o Kayore gũkũ Nairobi nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũrĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro na ũrĩa nyũmba yake irakorirwo na bangi ya ũritũ wa kilo 80 ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi 240 ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaganu wa Gacara aratambũrũkia. Kũringana na komanda wa borithi sub county-inĩ ya Njiro John Owuothe arauga atĩ bangi ĩyo ya mũigana wa ciringi 240 ĩhithũkĩtio nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa itũra-inĩ rĩa Mĩhang'o Kayore kũrĩkanĩte ta Madina B thutha wa maobitha borithi kwamũkĩra riboti kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na nyũmba ĩyo. Today we had some intelligence kwamba there is a person within Mĩhang'o who is dealing with bank. So we laid an ambush. Apparently we did not catch up with him, he's on the run. But we recovered about 16 sachets or bales weighing 80 kilos. And from the reliable source, the street value is 240,000. Gũkĩrĩ ũguo Wothi nĩ ahoete mũingĩ wa gĩcigo kĩu magakoragwo makĩhũra riboti kũrĩ maobitha ũgitĩri rĩrĩa mamenya kana mekũga kũrĩ na wĩkinaĩ o wothe ũratabanio matũra-inĩ ma gĩcigo kĩu. So we are warning and advising members of the public that sharing of information is very important. So we are saying if you have any information, just share it with us so that we can arrest these people. And they are supposed to be prosecuted and taken to court. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Wagi wa motungata ma thibitarĩ nĩmo macaithĩtie mũingĩ wa matũra ma Raya, Gĩthũri, Suguroi, Kiahuko na Gatũndũ wodi-inĩ ya Salama Laikipia makiuga Kĩrure dispensary nĩyo thibitarĩ nini ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao no ĩndĩ ndĩrĩ ndawa, thitima, maĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa makoragwo marĩ ma bata thĩinĩ wa motungata ma ũrigitani. Nĩ riboti tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ wa Boy wa Icũgũ ũrĩa ũratũmenyithia atĩ mũingĩ wa matũra maya ũthiaga gwetha motungata thibitarĩ-inĩ wa Oruku ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Aikari a matũra maya ma Salama mathitio na mbere na gũkaya kumana na wagi wa motungata ma thibitarĩ nini mwena ũyũ iria nĩyo ĩmakuhĩrĩirie. Nĩ tũhakanĩte na thibitarĩ ĩno ya Kĩrure ĩno ya Raya ĩgĩakwo ndarĩ o gũkũ thaici gũtimũtagĩraga kũu ona kũrĩ hĩndĩ yabunjĩtwo nĩ ihĩhahe kahũrũ icio twakorera cindano citĩtwo na gũkũ mborera-inĩ nginya ndawa cia gũtheca andũ ciaihũrĩte na gũkũ bara to nginya fence ndĩrĩ. Nĩ kinyĩte handũ rĩu ĩkahana rĩu titera tũteithia korwo ndĩrĩ ndawa thibitarĩ ĩno itũ tiga rĩrĩa kurĩte ũgakĩgĩa maĩ na matangi nĩ merĩ
Maugite makoretwo makioha thabari ndaya nginyagia thibitari wa Oruko uria uri kaunti-ini ya Nyandarua gwetha motungata makiria riria nduma yaingira. Giki gitumite thirikari tuyage gutwiciria thibitari no tukirage rimwe ugathi gwakora ati njanjo cia ciana turabidi tuthie kaunti igi riu thibitari no ikinyite wathie no wirirwo uthie utware mwana njanjo kundu kungi. Riu yahanire nginya ta mugunda wa mundu ituragia riu aikari aitura riri ngahiha cia uko kuri mararima kuri mararithia. Uguo ndi tungihoya thirikari ituike ya guturora muno tugituike ya guteithio niyo. Magiteta maugite thibitari uyu nduri watambirio mai thitima na ndagitari ni umwe tu uri ukoragwo akimatungatira o muthenya na hwaini kuri murwaru uri hatikaini ndateithikaga niyo. Ugathi gwakora gutiri ndagitari tondu ndagitari no umwe hindi ria ringi athiite handu ni kuga thibitari yo ni kuhingwe hingagwo. Kuri hindi twarehete murwaru hau twamurikagira ndagitari na toci athondeke murwaru koguo no wahingicanie maundu kana kira na toci ko twahoya kono yuko irehe thitima ri no tukene muno thiini wa dispensary ino murigitani uri kuo no umwe koguo riria ringi athie ringi ta gutwara returns dispensary ino no ihingirwo. Riu iyo riao ni thirikari imarumbuie o taikaria matura maria mangi na no nyende kuria atongoria tigaga ikwenda kumenya raya o riria muracaria kura no hindi ya mathina mutingihota guka kumariria ni wega ona inyu muke nigetha mwirorere mathina maria meritari andu ni Kameme Kayuka muingi Laikipia nie rito riakwa ni Wambui wa Icugu. Na riboti yo ya Wambui wa Icugu yatutirihira mohoro ma thaa thita mangi ni ciahanda thaa 7 njitagwo Muaura wa Wanjiko. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi Juma tatu nginya gatano Neithani ya gushaga Karibu sana mitambo-ini na nigetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago muthe ne idharia Shaina T-Master ukireherwo ni alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme akaenda wapi Yugoslavia. Shajamoka Juma tatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi. Urumwe wetu nio vinya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twigema Gikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithie umuthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Kameme Kayuka muingi guku ni mucii matire matuthika niguo tuuke makiriganirwo ati twari mbeu tiri watunungerera tugikunuka na matire metikia ati twi mbeu ya Ngai njitagwo Ruseng'ang'a na ni nyendete Kameme FM ni tondu ni kau ka muingi karia gatuigaga kuo mahinda me mothe. Ni nyendete Canjamũka especially hindi ria Baby Top kana wa Kirumba mokite na the T-Master maratuhe uhoro uria wikuo ihinda-ini riu rikinyu. Kameme Kayuka muingi mwago tosha. Ajab mambo yote Ajab ni maundu monthe Ajab ni nyana isolda pagi Gutira makania umete ko Kenya kana ni rũthiomi rũrĩ kwaragia Ajab na mahua kosi ithuothe ta a Kenya no twĩtĩkanie na ũndũ ũmwe Ajab ni maundu mothe Ajab na mang'ana onsi Ajab kuria getula mutuangano wa Ajab ni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ni mutu muhoro muno na ni raithi kuukanda nyingi mutu ũyũ ni uheaga irio ciena cama muno imburuka Ajabu yahe wax walba Ajab ni manto jonde hihi ni ũgũrĩte mutu waku wa Ajab Ajab ni maundu mothe
nĩ thaa thita na ndagĩka 12 mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 tũrakwĩra hongera. Mũciari nĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Peters Kenya, tũcerere Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera Main Stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwagi Eastern Bypass Kamakis. Na ũhũre thimũ 0705 050504. Facebook Peters Driving School and Computer College Kenya. Kayo kamboy gemeka memefem Mekola ito neka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem Thank you so much. Chagoko ni gwa Kameme Kayo Kamũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka thaa thita na ndagĩka 14. Good afternoon. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrũmba. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the tea master. Mũndũ ũgwĩtwo Shadi rĩu nĩarũga wa Naflax. Araigetagwo Gaciĩ rĩu nĩarehe akugĩte nĩ Shadrack wa Biblia. Gũtirĩ mũndũ tarĩ rĩu rĩothe rĩa gũbatithio. Tũkuga ũhoro wa rĩrĩ rĩngĩ. Na ona hekada yitaga Nabos no wecirie nĩ rĩtwa rĩa bata etagwo Naboth utumiraga agicenji ete rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Shadi nĩ ingira gwitũ rĩu nĩ etagwo Gaciĩ wa kũrĩa Naflax Collections. Nabos twĩra rĩa Gĩkũyũ. Kiambu, Mirema, Thika na Thika wasalimie mheshimiwa Harris wa Ng'ang'a. Na geithĩke mũno hau arĩ. Ndagĩtarĩ tondũ nĩ oka rĩ na nĩ atũgeithirie rĩ. F11 dona Uhuru says hiyo ni 411. Uhuru says US foreign aid cut announced by Trump is a wake-up call for Kenya to seek alternative funding for various programs, urges prudent use of resources. Ate Mugathe 4th Uhuru Muigai wa Kenyatta auga rĩu ũhoro ũcio wagĩtuĩka wa gũkĩheana gũteithio ũcio tũraheagwo rĩu warengwo dawa nimit na bado no hĩndĩ ajia no January na ona ndaninĩte wiki ng'ima kuma aingĩra gĩtĩ-inĩ akaiga rĩu Kenya ĩkĩbange ũrĩa gũgetha fundings kũndũ kũngĩ agacoka agakiuga atĩ na ithuĩ tũnyite handabu thirikari nayo ĩkorwo na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo ĩkĩhũthĩra kĩrĩa kĩnini tũrona na njĩra njega. Ũguo na njĩra nguhĩ rĩ ũrĩa the fourth arauga rĩ tũtigane na ndege ici tũrarĩ tũgũre. By the way atĩ kũrarĩ na tenda. Ni tenda kũgũra ndege cia gũkuaga kĩrĩa anene. Rĩu mũnene ũkonenda gũthiĩ kũrĩa Karatina. Nĩguo ĩragũragwo. Kwela tena kugura helicopter. Akĩrĩa helicopter mũnene Jova Keuti Mũmero wa ngũkũ ũyo helicopter. Tendewe kanjwo. Nĩgetha hote kũgũra ndawa. Eni tondũ rĩrĩ ona ni no gwendĩ Trump ingĩgĩka. Angĩkorwo ithuĩ tũrateithio na ithuĩ tũgũrage ndege cia gũkua nene. Imagine ngũheage mbia we ngagũsupportaga na mbeca. Ni kama kusponsor dem ana sponsor Charlie. Niĩ ngakũheaga mbia mũgathi kũrĩa na boyfriend na nibeba aje Sponyo ana sponsor na kata bila na kulala Bentina kwasa garenga mũberethi-inĩ o rĩrĩ mwathi kũrĩa na mwani na mbia tũrengeirwo mita-inĩ men ũkũinũka mũkarĩa gĩtheri-inĩ atĩ tũratuĩka thirikari ĩhũthĩre resources wega gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩkaga atĩ kũranyuo iria nĩ kambuni ĩmwe na gũkũ kwĩna parastatal nyingĩ ta KRA atĩ rĩa bilioni 10 na kĩndũ. Imagine rĩu nĩ wanakumĩrĩra chai maziwa rĩu nĩ ithuothe rĩu nĩ gũtirĩ mũndũ rauma Kenya kwa saa ici tũhingĩrĩrio tũraconwo nĩ inithuo. Imagine ona KDF makeimwo ranji matigetikire mũndũ ume na mũngĩ maima ranji rĩ na andũ ũcio nĩ security rĩ na ũcoke ũthome haha cai atĩ angairia milioni 13 mayaga milioni angacigana airtime anga milioni cigana credit milioni 30 credit imagine airtime ya mamilioni ma mbeca
ona nene mareheago riu ona nene ri mundu ni okaga na brother yake uri utari wira akamugitira kana magitirwo ni Ngai security aria mahetwo ona makithenge mathie mawira-ini kundu kungi ona thimu ici nene ri ni matuburacaga ni turi mahuragira we are doing well ugo toburacerwo ni mutha ni ethu musa ndaburaci twamuhura newe anene ne matuburacaga makienda kura we'll call back we don't have a problem na trifo ici nyingi tondu ndreciria America iraikari uguo irona ino bia muroiga ngaki athungu aya wona magiuka guku gutwarwo airport na kiria na game park reci ati moka kuona ni guthurima ni ena yes yakwao moka kurora murahuthira marora mutongoria itu atura ndege-ini ahuthirite bilioni agacigana kwanza kuma riria mokire matire mamuona acoke ature nyumba na mbeca itaramenyeka magaikara uguo makona turamuheire mbia murathondeka nyumba na ndonyu ni arwaru na ithuĩ ũmenye mũthũngũ akĩnyua Tusker mena mũthuri manyuaga ĩmwe na inyuĩ bypass mũihũrĩtio maĩ hau mamũrorete nĩ riboti marandĩka makona wetia Tusker kirĩti wa kinya na gwĩthamba rũcinĩ na hwaĩ-inĩ kwananga munaribu maji kabisa alafu na inyuĩ to mũtirenda kĩrĩa rĩ mũkamatwara gũkũ taũni ici mũtimũtwara Mathare ũguo matuĩ gũkũ nĩ kũrĩ thĩna marona mũkĩnyua mbia ciao makandĩka riboti nĩ undercover wothe ona magĩthiĩ Masai Mara nĩ undercover moka nginya na atumia ao undercover matiko marĩ atumia ao akoro nĩ kũra kĩgoragwo helicopter rĩ atĩ irarĩ cia kĩ mbeca ici cia tenda helicopter rĩu nĩ makanja mbeca cia ndawa cia HIV helicopter irarĩ cia kĩ cia gũtwaraga nene rĩu ũko mũnene enda gũthiĩ kũrĩa Diani ahũta akaigua enda irio enda seafood prawns watamu akahũrĩra ndereba wa ndege he mũnene ũmbukĩte that is mockery for sure nĩ ĩrathire mũno it was in the newspapers ĩrarĩ ngathĩti-inĩ tende ĩrarehete thĩna mũndũ maroria hau mũngĩambia gwĩketha tende ya kũgũra ndege nake Trump araigua nĩ athomaga ngathĩti Trump athikagĩria nginya gatonye arauga na ithuĩ marenda kũgũra ndege sawa nawe ndawa renga tũgũthengia anona nĩ marenda gũthengia cia climate change climate ndĩtigano nayo rĩu na kĩrĩa kĩnini mũndũ tũiganĩre na kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo gũtirĩ mũndũ ũrauma nja ya bũrũri thaa ici tirĩ tũraikara gũkũ ithuothe wamba gũikara gũkũ kwagĩa maandamano njoe ciĩkĩinamĩrĩra tũkainamĩrĩra ndagĩtarĩ ta tũhecie mahĩndĩ tũtue mahĩndĩ tondũ tũkũinamĩrĩra tũkũinamĩrĩra rĩu gũkũ tũture ũrĩa wothe ũkwenda ndagĩtarĩ Paris Wanjiku ndagĩtarĩ nĩ akinya tũtingĩthekerera thirikari tondũ nĩ ũĩ we are getting affected all of us no kwĩyũria ciũria rĩu ũmenye tũtingĩthiĩ kwanjia kwetha mbeca China na twĩna thirĩ wao ona he kamũndũ kamũcaina gacokete kũina TikTok andũ marauga woi maraina nyĩmbo citũ ũru ũguo nĩ tondũ twĩna thirĩ wanyu ndagĩtarĩ tũhecie mahĩndĩ na ũrĩa tũgũteithĩka Stacy nĩ kũhiũhire reke kaba kũhiũhage tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mwega mũno na muoyo nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa kĩnene Ngai angĩkũhe I agree yes mahĩndĩ rĩu tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mahĩndĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo na mahĩndĩ 204 mahĩndĩ 214 yes 206 sorry 206 yes na mahĩndĩ mau marĩa mũno matuĩkaga affected nĩ mahĩndĩ marĩa mambĩtie haha ngingo-inĩ gũikũrũka nginya harĩa lumbar spine mũnyiginyigi na mahĩndĩ mau makoragwo me 24 yes harĩa ngingo-inĩ metagwo thoracic spine haha ciande-inĩ magetwo haha nĩ cervical spine harĩa ngingo-inĩ kuma ngingo-inĩ haha ciande-inĩ gũikũrũka kĩanda nĩyo thoracic spine alafu kumia haha kĩanda wa njohero nginya ũguo tũikarĩte tũkameta lumbar spine na mahĩndĩ mau nĩ mahĩndĩ very important tondũ nĩ makrietaga nginya environment njega ya internal organs ciaku no ũkore mũndũ agĩkorwo akĩaga hinya thĩinĩ wa mwĩrĩ ageciria nĩ ciĩga ciake cia mwĩrĩ ciĩna thĩna no ũgakora thĩna ũrĩ harĩa mahĩndĩ-inĩ
mwena wa arume ni gukora hinya wake wa kiundurume ugithie thi ugakora testosterone ciake cikiaga guthondeka sperms na thino umite o haria mahende-inĩ ma lumbar spine. Rĩu tũkwarĩrĩria ũhoro wa mahĩndĩ mau 24 mau monekanaga kuma harĩa ngingo-inĩ gũikũrũka nginya harĩa lumbar spine. Very good. Na he mũndũ wa kwarĩria harĩa Facebook akwĩra wa kĩrumba toria ndagĩtarĩ mũndũ amenyaga atĩa nĩagĩa na total breakdown ya nervous system. Ũrĩa ingĩenda kũmũcokeria ũcio tũtanenderea. Wa mbere nĩ kũganda magũrũ ũkaigua mwĩrĩ waku ũkĩganda. Oh no. Wa kerĩ nĩ kũigua ta tũcindano turagera ukaigua tũcindano tũcindano tũu tũgoka na kũhĩa ukaigua tarĩ kĩmwaki kĩagera harĩa magũrũ-inĩ. Nĩcio ciĩtagwo muscle pulls kana nĩ ta muscle pull nĩ kĩbonga. Okay. Haha nĩ kũhĩa ukaigua tarĩ kĩmwaki gĩoka magũrũ-inĩ na most of the time ũkĩigua rĩrĩa wĩ toro wakoma nĩguo ũiguaga kĩruo kĩu. Rĩu no nyende kũmwĩra wa mbere wĩna thĩna wa nerve no ngĩtũmwo mbica ya MRI thĩna ũcio nduonekanaga. Hau nĩho tũmenyaga mũndũ ena thĩna wa nerve na twagĩrĩire gũkirĩra nerves ciake na njĩra ĩrĩkũ na gwa kahinda kaigana. Rĩu ngũmwĩra wa mũiria akinyĩte ha gũtuĩka bedridden no atũcerere nĩgetha tũmũhote kũmweheria ũgwati-inĩ ũcio wa gũkinya wa kuga rĩu nginya nĩ gũtuĩka bedridden. Very good. Yes, back to our topic. Mahĩndĩ no nagĩũkaga tondũ ndagagĩkorwo acendie tũhe namba ya thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Namba itũ ya thimũ nĩ 0724 23 00 88 0724 23 0088 0724230088. Yes. Rĩu mahĩndĩ maya maitũ twagĩrĩirwo kũmamenyerera atĩa. Wa mbere mũndũ ũrĩa arakoma ũkamenyerera cervical spine yaku. The posture. Ũrĩa ũkomaga. Ũkomaga ta njata. Na tũtige kũhũthĩra pillow mũno. Wagĩrĩirwo gũkoma in a flat surface. Oh my. Mĩaka yaku ĩngĩkorwo ĩ mĩnini we nĩ ũkũria ngũkoma atĩ itarĩ na pillow. But he karima ũrecimbĩra. By the time ũrakinya 50-55 ũguo ũkomaga na pillow. He kaũndũ gagoka. Na ũmenye harĩa cervical spine nĩ hakoragwo hanyitĩte kĩndũ gĩtagwo pituitary gland. Pituitary gland nĩ signal ĩrĩa ĩtũmaga ciĩga ciaku, your internal organs, heal by its own means without using medication. Na rĩrĩa wa trigger harĩa ka pituitary gland nĩ gakomaga na gakoma ũmenye mwĩrĩ waku nĩ ũgũthĩa cukari mũingĩ ona ũtegũ control nĩ pancreas. Nĩ tũĩ cukari ũteithagio mũno nĩ rwariũngũ no ona ga pituitary gland nĩ gatũmaga sense harĩ rwariũngũ rwaku gakamwĩra cukari ũcio ũraproduce nĩ mwĩrĩ wagĩrĩirwo kũreke insulin cigana atĩa nĩguo cihũrane na cukari ũcio. Rĩu ka pituitary gland no nyende kwĩra mũthikĩrĩria akamenyagĩrĩre mũno. Koguo gakoma itarĩ pillow. Ũgakoma ũtarĩ pillow ona flat surface. No thikũ 3-5 mwĩrĩ waku ũmenyere. Ona ndikũigua na gĩcukari. Aca ndũngĩigua ũndũ. Wakoma wamenyera ũngĩkorwo wĩna gĩtanda kĩega. Wa mbere nĩ kũmenya gĩtanda kĩrĩa ũrakomera, gĩkondoro kĩrĩa ũrahũthĩra. Angĩkorwo nĩ gĩa kũhoboka wakoma ũtarĩ pillow nĩ ũkũigua wĩna some comfortability. No ũngĩkorwo wĩna gĩtanda gĩkondoro standard kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩrĩa gĩtaingĩraga atĩ wokĩra wa kĩrumba ndũngĩona harĩa ũgũkomete. Service nĩ flat. You are in good position. Na ũkũrũ-inĩ waku ndũkarĩra kana ũkũrũ-inĩ waku ndũgabatara ndagĩtarĩ. Koguo twambe tũmenye mikomere itu ihana atia. Tucoke turore mirutire witu ya wira. Rĩrĩa ũrathiĩ kuoya kĩndũ tigaga kwĩgũmĩra mũno. Mwĩhũmo. Eta mũndũ agũteithĩrĩrie ndũkamenyere kwĩhiũragia. Tondũ rĩrĩa wehiũria nĩ ũrarehe problem harĩ maso yaku. Maso twaugire nĩ ĩkoragwo na tear na nĩ gũtarũka na nĩ gũkoragwo na tension gwatia na no ũme damage piu. No menyo na wathiĩ mbica ndĩonanagia. Na kũrepair maso ya mũndũ it's very difficult na nĩ tekaga time and it's very painful. Rĩu koguo tũmenyerere kwĩhiũrĩria indo kuoya kĩndũ wĩgũmĩire. Ona ithuĩ andũ a ofici gũikaraga ugaikara thĩ mathaa mothe wauma hau ukaingĩra ngari. Tumenyere at least after 2 hours ugeka some steps. Uka make sure no muiga wa busy nĩ maraigua. Uka make sure no eka steps. Tithĩ wa 200 steps every day.
make 200. Wow. Na nikio onaga thimu nyingi ni cikoragwo cigikwira time yaku ya gwika exercise ni ciakinya. It's for your own benefit. Yes. Na niwe kwigitira mathiko mau maku maragufuata. Wow. Yes, na afu riu tugacoka tukarora thina wa mahindi urehagwo niki. Yes, niki kirehaga thina wa the causes ya mahindi. Wa mbere kuri atumia mundu akuwa mwana mahindi maku ni matwikaga damage tondu wa mbere ni mambire ma strainwo maso icio ciagucika mbere nda yaku o uria mwana arakura ni tumaga maso icio ciregere. Riu wa mbere warikia maundu mau ma kugia mwana ni ubatie gwika exercise icio ngiuka gwito ni tuonagia mundu na tena ni tuguteithagia uria wagirirwo wokira rucine movement iria ungikorwo gika. Na no njira mundu ringi uratuthikiriria utangihota gukinya gwito movement iria wagirirwo gwika wokira rucine urugame na ruthingo straight. Warugama straight ubend uhutie kiara giaku gia kuguru giki kinene. Every day wokira we mutumia uciarite uka make sure no arugama na ruthingo rwaku no wainama no ahutia kiara giaku kiria kinene. Na we ungikorwo we muthuri ukarugama na ruthingo uka hold breath yaku uga tuck in stomach nda yaku ukamegucia thinie ugacoka ukoya maguru iguru ukihuthira tools nona twara tutu twarugama na twara twa maguru ukweka uguo maita 15 uteko breathe in ucio ni mundurume ni twamuteithiriria angikorwo ena thina wa mahindi. Thina ungi uria utumaga mahindi maitu mature ni mirire miuru. Ugakora mundu ni arire uru na mwiri waku no atwika overweight. Ungikorwo weight yaku e iguru ya uria ikirite uraihu waku when arthritis, any inflammation disease, arthritis hapa kwa hapa mutigatigana gwatio ne maguru mutigatigana haria maruine gutura mutigatigana. Riu kindu kia mbere ni twambe turore about weight management. Na weight management ungikorwo nduonaga time cia gwika exercise and all that kwina treatment twitaga hydrotherapy. Na treatment iyo ni teithagia muno kunina weight thiini wa mwiri waku. A session of hydrotherapy you lose a kg. One session of it uka lose 1 kg. Na twiraga mundu ni wega ageka once per week. Arafu riu kwa mweri ugeka ta maita mana. You are in good position. Ona waga gwika exercise, waga gutengera, waga guthie gym, as long as nweka a session of hydrotherapy no wendere na muturire waku. Wa keri ni twiraga mundu akehingaga. Tumenyere kwihingaga. Riria wehinga mwiri waku ni uthiaga cukari ucio tarahuthika thiini wa mwiri waku na cukari muingi thiini wa mwiri waku ni urehaga nerve breakage. Niguo urehaga kindu gitagwo neuropathy pain. Gwatagio ni maguru, guturagwo ni mahindi, a lot of sugar in the body. Riu riria wehinga cukari ucio ni uthiaga ukiriaga. Arafu maguta mau makorereire thiini wa mwiri waku ona mo ni mabreakaga ugakora breaking the fat ugakora mwiri waku ni urethea we mwenyewe mwiri waku nirahurwo na rigethea. Second kuri ithui atumia ni gwenda kwira mundu ugaikaraga ugika hormonal profile tondu riu ni ukuigwa mundu aikwira ni ona ndiriaga na mwiri wakwa nduthiraga riu no ngarigwo niki riu ni ngumwira uka make sure no wathie gwika hormonal profile. Ku ni gwika atia hormonal profile ni guthie kurorwo profile ciaku cia mutumia ni ciganaine na gutwika mutumia na uria miaka irathie 45 guthie iguru ni ukoraga riu menopause igiuka na hau niho menopause cio tumia cithiaga thi ugakora mutumia ucio riu ni agia na more male hormones. Mutumia ucio atararurumaga ni ambia kururuma mutumia ucio ni ambia kumera tuteru ugakora ithu ni memero igakiura aikorwo moigaga tha ici turaruruma ri ugakora mutumia ucio ni amera tuteru aragia ta Jeff Njoroge arajebukuria ndagitari no urathi wega kweli science icio ni gutariria ndiratariria muthikiriria science ta icio wambia guciona ugoka ugeka hormonal profile na riria wekwo hormonal profile ni tugukwira kiria mwiri waku kirafatara kuongerera urafatara kuongerera magnesium, zinc and all that. Niguo no go miaka ni rathie mwiri waku gakorwo wi balance. Na riria watwika wa kumenyerera mwiri waku ona mirimo ndingi gukora tondu wa mbere mwiri ucio waku ni uhete good environment. Na riria wahe mwiri waku good environment mirimo ta arthritis, mirimo ta pressure, mirimo ta cukari
ndungionana nayo tondu nae ni wamba wimenyerera riu no nginya tukorwo tukirora kiria turaria na muno tukarora weight management. Yes. Wow, I love that. Harenda baka nikiria mundu ate githimi akio ni anjagia kururuma wendo kaiguikaga ukaugaga mbu back to the sender. Tene ukorirwo ate wahingwo ogeta Adrian ndio waniriire muthoni ndwanirire Adrian muthoni ugambu you out of order akuzimia mic wathi kuri tira kuigua. How often should one go for checkup ya mahindi maya? Okay, tugaga mundu mahindi to nginya wigue sign ati no ambia guturwo o uria miaka yaku irathie o uria celebrateaga birthday ni no nyende kwira muthikiriria wa 10 years ukameka gicwa no wahura mbica thutha wa miaka 10 yathira tika photo niguo kamenya muku urakura atia urakura na njira ria yagireire kana urakura na njira ya ihenya muno. Wa mbere mundu guthie gwika check up to nginya wiguo giturwo to nginya oremwo ni kuinama mwiri waku ni ucommunicateaga mwiri waku tugaga ukoragwo hana ta ni ta ngari o uria wigua ngari ikiruruma muthu kaigua ni yaruruma kaundu taraiguaga same case to your body. Rege ni urathia kahinda ugakora uria uthia kahinda ri urathia after 2 days after 3 days icio ni imwe cia sign iria urerwo ni wagiriirwo gukorwo githie gwika check up. Wa keri angiko ni uraohaga kiratu giaku na riu tha ici ni wagia kugia difficulties cia kuoha kiratu giaku ndurakinyira kiratu giaku kana ndigi ciaku cia kiratu ndurahota iyo ni sign ya gukwira ndurenderea wega na ni sign ya gukwira you need some check up. Haya wa keri mikomere yaku kwe mundu ungikwira nie gwakinya thaa 9 ndikomaga wona pattern yaku ya gukoma ni ambia gucenjia ni mwiri waku uragucommunicatera urakwira hena kindu gitarathie wega koguo ni ufatie gukorwo ugika step uthie check up urorwo make ona we mutumia make a habit of kuingira gathibitari ukarorwo kindu ta pressure waigwo giturwo ni mutwe tiga gutengerera dawa waigwo mugongo waku no atura tiga gutengerera dawa go for check up the more pressure yaku ongoro ni mathugumo thie thibitari thie wire ucio mundu wa chemist mundu wa laboratory mwire atirere thimira mathugumo makwa ndirenda kumenya mathugumo makwa mahana atia ugathuguma ukarorwo kioro giaku reke twiyende na tuikare tukirora kiria turaria tondu kiria turaria nikio ithwe na mirire yaku ingikorwo imiuru ona uke gwitu tukurigite atia bado you are still there. Alafu kindu kingi ingienda kwira muthikiriria ni wega muno tugekaga kindu gia gutheria mwiri waku detoxing. We do a detox ona ugifastaga ugakora mwiri waku nduracenjia he kindu uragirirwo gwika a detox na ungitucerera gwitu ni tugukwira into details uria wagirire gutheria mwiri waku na gwa kahinda kaigana na riria wehinga ri to kwihinga ati ukauga ndukuria ni wehinge na wike detox niki kiu giguguteithia gwika detox ungitucerera ni tugukwerethera makiria. Yes, ndona ndogi muno kwaza makiuga lower back pain. Kwaza Magdalene Thenya ndarenda kuigua handu gathemba araria reiga stop it ni uria no mahindi uria meruo umaraigwa uyu akiuga kururuma makarigwo what are we doing? We are in class. And I love that todo ni tuguteithika no nyende kumenya terere niki kirarehe pain ino age to avoid damage ino atia. Wa mbere uria ndauga ni mirutire witu ya wira wa keri ni gwika exercise reke twitikire fiu kwaga tutige guthaya make sure ni twa make 200 step in a day. Wa keri turore kiria turaria wa gatatu tumenyerere muno kuria ngano nyingi rucini tukamenyerera kuria ngano nyingi reke turie body building food. Yes tukaria tuboco karia nyama clean eating. Clean eating ukaria nyama ne body building ni kindu kirakuhe energy no ngimenyera kuria nyama ona mundu ndahutaga it's a body building no na riria waria nyama ndinakwira urie nyama uthiukome na ndinakwira urie nyama uthie office utinde ugithunguka na giti ndakwira urie nyama ukimenyaga nyama eno ndaria ngumiruta ati
exercise iria ndireka nĩ ciko burn fat ino ndekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa tondũ ona mwĩrĩ waku nĩ ũnindaga maguta nĩ kũrĩ maguta mega ma gũteithia thakame yaku iflow thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na nĩ kũrĩ maguta moru marĩa twĩtaga cholesterol na nĩmo matũmaga mũndũ agĩe na pressure ũgakora mĩkiha nĩ kunderire nginya thakame yaku gũflow nĩ difficult ũgakora mwĩrĩ waku nĩ ũstoire a lot of sugar nginya maitho maku nĩ magĩire thĩna ũgakora nĩ ũturirwo nĩ watirio nĩ magũrũ muno tondũ cukari nĩ ũthĩirwo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku wathũkia nerve system ciaku na nginya wagĩa kĩndũ gĩtagwo neuropathy pain rĩu tuikare twĩendete muno na makĩria wa mothe reke tũrore kĩrĩa tũrarĩa tondũ kĩrĩa tũrarĩa nĩkĩo ithuĩ. Very good. Yes. Tũrĩ hau tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na nĩ ndĩrenda tũcokiete ciũria ithatũ o tũrĩ mahinda-inĩ. Mokami Nancy online arauga what about feeling nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa kũigua numbness na of the feet na tingling no kuigua tingling muhe uhoro ucio wa mbere join ndukamake no tugucokera nikyo twiha kameme ucio wa kuga numbness na ke ni ugukora ni kuganda ku ni ugukora mwiri wake ni ura produce a lot of sugar in the body ugatuika deposed na niguo rathukia nerves ciake cia mwiri kindu kia mbere angiuka ni tukumũcugurikira blood circulation tondu blood circulation yaku ingikorwo ipua we na kuganda mutikauma na riria kuganda guoka ni gutumaga nerves cithuke na mikiha ikundere na maso ciaku cituike damage we improve on the blood circulation kuri we na tugacoka tukamuteithiriria exercise iria ngeka na mirire iria ngeka na nginya mwiri wake uria detox through what and for how long heo ngio uraiga atiriri ni turathi tuthiete Shikaro riga mimi kazi yangu ni ya kufua lakini mgongo kuinama ni shida ucoke onyitithanie na sisi watu wa salon andu wa salon aidha ni guikara thi kumasaja do kana gugikida do tasamwa awesome nails acio matura matenikite keita magithondeka dreadlocks ni kurugama acio nao tucoke tuthiete wa mbere we wikaga wira wa kuinama uka make sure ona wainama you are in a comfortable position toyo wakuhura nguo na ndarahota kuinama ni aguteithika uri ucio wa kuhura nguo ungiuka gwitu ni tuguguteithia through our treatment woka gwitu ni tugugwika number of sessions na nginya ni tugukuhe even more option ona ukihuraga nguo ni tugukuonia uria wagirire gukorwo kiinama niguo nduka avoid ku damage lumbar spine yaku nikio etige gukaya na riria lumbar spine yaka nikio uraigua kiuga kuinama ni thina tondu riu nigo kumwirera mwira kila kindu gitire sawa Wow. Mimi nimeshinda nimeketi mgongo ni hora uga tutige gutinda utenikite ugokira waikara ithaa rimwe uka make sure no stretch for 20 minutes ithaa rimwe ugokira uga stretch tari uguo moko goshaga it's a nice way of stretching. Koguo anene matige guturia you're not in studio. At least we are stretching. Yes, you are stretching. Ukamera ndagitari araugire andu ma stretch. True, yes. We are stretching. And it's for your advantage. Even the bankers. Yes. Uka make sure no are stretch for that. 20 minutes. Hari undu ngikwenda kuongerera wa mahindi tutanaheana namba. Undu ngienda kuongerera wa mahindi ni ati ingienda muno uria miaka yaku irathie. Ndugacerage thibitari tondu ni wi murwaru ceraga thibitari tari guko gwitu ngiuka we do reflexology angikorwo nduri murwaru ni twiraga mundu agoka maita matatu mweri na angikorwo wi murwaru ni twikaga kindu gitagwo check up niyo consultation after consultation ni tugaidagwo tugukuhe session cigana gwa kahinda kaigana na tugacoka tugakwira uria ukuria wega uria ukwihinga na uria ukwedetox thini wa mwiri waku na tugakunyiheria weight through aromatherapy through hydrotherapy. Alafu tena ona twina kindu turenda ku introduce he kindu kiega muno kiretwo sauna kirateithia a lot of respiratory disorder na rire chest ni kunyitana nginya na mugongo wa haria thutha wa haria kiandaini thorax ungikorwo wina thina wa thorax ni kuigua nginya githuri giaku gikihingana and kahawa skari ni try introduce kindu gitagwo sauna in 1 week's time ni gukorwo operating niguo tuteithiririe ni undu wa respiratory disorder
tondu ni uraigua thikũ ici kwina maundu maingi muno gukorora kuhingana environment changes ni unyuire dawa cia gukorora but gikorora gitirathira ni uhinganire but it's not finishing no turenda to try with respiratory through sauna. Very good. Yes. Utanahinga tondu ni gwenda kuhe ndagika ingi ithatu tondu tucokie ciuria ciganona. Ta Richard araiga madereva sana wa marori mugongo ni kawaida kuuma, hatutaki kuwe ni kawaida kuuma. Okay. First wa marori gitikiria maraikarira thikũ ici nitutwikite so modern. Hena tunyamurekirirwo kahana spine yaku uri hana uka-adjust giti kiu no ka make sure noiga kanyamu kau ga spine. Kanyamu kau urathi kuigirira haria giti-ini ri ni karateithĩrĩria mwĩrĩ waku ndugathukie nerves cia mugongo waku tondu nerve yaku ya mugongo ingihutio. Is it expensive kana ni affordable? Turendio guku nginya ni hoka. Yes, nginya hoka. Tumeshi tutu. Yes, nginya hoka. Yes, ona hoka ni marendia. Tuyende ugekira kanyamu kau tondu riria green spot ukanywa shufa ithano abogure kameshi kau Richard kanyamu kau o adjust giti giaku uka make sure giti kiu ke 90 degree. Yes. 90 degree. Ugo jikaire ni 90? Ni 90 degree. Uka make sure we 90 degree. Wa mbere ni uramenyerera kiria nerve iyo na kindu gitagwo sciatica nerve. Ni ka nerve kahutagio ihinde. Haguikarira ukona mundu ucio arwarite nginya rathie ta ngari ithukitie center borot. Uria thiaga ekigie. Ugakora mundu ucio e uguo agaturwo ni maguru, agatio ni maguru, akagia sensation ya ruo muno na ruo ru muno rukaga riria toro. Yes. Na ni da describe re giuga. Niguo ugiuka gwitu tukahota guguteithia. No ego kamenya ruo ru rwaku rukaga rucini gugikia utuko kana uturagwo mahinda me mothe tondu ni gukoragwo ruo rwa mahinde, ruo rwa nerve na ruo rwa masu. Riu ni wega uka differentiateaga na kwi mundu ukwira ni nduragwo kila hindi. Riu tukamenya ni ihindi rina thina na rigucugurikirwo atia. Very good. Yes. Hawe na kiuria kingi ona he mundu ungi bado uraguthita haha. I tried calling Doc Eunice last time. She was there but no one picked up the phone. I'm in Nyeri and I was at Kaskari. I need their help. Jane wa show. Sasa ni yeye kwanza atakulipia fare. We tulia, si uko hapo. Leo kana akihurire mathaa maria matarimo. Na ithuĩ athikĩrĩri tũrĩ harĩa maririkanĩra harĩa kekera mũgongo rĩ ithano cio tũkũ ndĩ kahawa cukari ndako gũkũ oi tuohere nĩ tũgũcokia mwĩrĩ atuohere makĩria we are sorry itĩra kameme kayukamwe tigacirithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega all kalau kameme 99.9 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB Neo sponsors anene a WRC Rally 2025 rĩu nĩ marakuhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na Broti mwena wa Vipingo wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings o deposit ngiri 5 ucoke ũsavage ngiri 500 o mweri nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa hotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ ngiri 50 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025 hingũra Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Right, Palm Hold. Yes, Palm Hold Properties Limited. Nĩ maragwĩtĩra Broti prime muno, Broti cikondo kwega muno, harĩ hakuhĩ na KBC na mariganĩtie na harĩa Police Sacco irakwo. Palm Hold Properties nĩ maragwĩta ũke wĩgwatĩre mũgũnda thaici mena special offer ya Valentine. Wona wagũra Broti 950 cash, ũgacokerio cashback ya ciringi 10,000. Wona wagura 950,000 ukaheo cashback ya shilingi 50,000. Broti cia thĩinĩ wa gated community ciina ready title deeds kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Wĩhĩke ũbuku nginya site visit tondũ Saturday no nĩ twakorwo tũgĩtwara andũ mũgũnda kũrĩa Palm Hold Properties harĩa Kantafu stage ya Nimrod o ndagĩka 5 tu kuma main road. Ũguo nĩ ũkeyumĩria Kobuk hurana beno 0740 190 000 0740 190 000 kana 0714 218 900 walie na Grace wa Palm Hold Properties Obuk muthenya wa Saturday na getha twako tu hamwe ithuothe tuthie tukone ng'undu ici ciredio ni Palm Hold Properties Limited. Thank you so much. Kindly ask her to advise the proper treatment for disc bulge.
tucoka tuhinge na kiuria kia muico tuheo namba cia thimu. Okay. Ucio wa Dilk Badge kwina treatment disc. Kwina treatment njega muno twitaga mud packing. Mud packing ne gatoro turutaga kuria mekaga mining Congo. Muno tumurutaga Congo. Utanakinya gold, a very fine soil rich in magnesium and zinc. The woka gwitu ni tukahakaga tukahaka mugongo actaga ta spark. Uria spark attractaga shida no kana kindu kiho igateithiriria through the open pores of your skin. Igateithiriria ihindi riu kana avu kau kaibite kahohe. Iga penetrate through the open pores of your skin. Igateithiriria navu iyo eibete ihohe. Na riria navu iyo yahoha thina waku wa disc ugathira. Koguo no njire mundu utanaiciria gwika uhoro wa operation visitors to try kindu gitagwo mud pack na ni guteithiriria kuiba kuu kwa navu yo kuibite kuhohe. Na ni kindu gikoretwo successful na nginya twina testimony cia andu mokite na magatwika guteithika. Ugatiga inflammatory or something like that. Very good. Right, Josephat Maina, Mauritius, thank you. Back pain dreciria is so notorious. Andu aingi ni marari uhoro wa back pain. Koguo ndĩreciria nĩ gũtũhe namba cia thimũ na kaũndũ hiũ ngenda kũhinga nako nĩgetha athikĩrĩria akwa mũndũ ũraigua kĩũria kĩngĩ akwenda kwaria ũngĩ ũrauga I was done spine operations, does it go back to normal? We believe in God, right? Yeah, it does go to normal. It does go to normal. Paris Wajiko talk more about back pain. Ni toro mugongo ni uhoro munene muno. Koguo nigetha tumenye mwaranirie na ndagitari amenye ni mugongo mwena uriku ni lower ni upper ni atia ni kiria cervical spine haha ngingo-ini kana ni thorax kana ni lumbar spine. Yes. Very good. Tuhe namba cia thimu ukihingaga. Okay. Tukoragwo Kahawa Sukari. Namba citu cia thimu ni 0724 230088 0724 230088 0724 230088. Yes. Ungiuka gwitu ni tugugushugurikira. Tuguka ku. Twi haria Kahawa Sukari. Au hau shopping center wahituka Quickmart ya Kahawa Sukari. Ni ukuona bushiri nene muno yandikitwo Glory Butchery. Nyumba itu hau ni main house. Na ginya gibandiko gitu ki iguru wa nyumba iyo. Woka we uraturwo ni mugongo, we wina thina wa pressure, we wina thina wa arthritis, we utahotaga gukoma kana we urahurana no ritu waku uria wi thiini wa mwiri waku. We no ni tukwamukirite guku gwitu uke tuguteithie na tucokererie gikeno giaku kia muturire. Yes, thank you. Turutaga wira thiku ciothe Monday to Sunday. But Sunday twikaga appointment. Without appointment ndungisavu. Kuma thaa cigana? Kumia rucini rwa thaa 2 nginya thaa 10 on Sunday. From 8 to 4 on Sunday. Thiku ici ingi ciothe kumia thaa 2 nginya thaa 12 twi hau. Na ni tu expendaga tungikorwo twina andu turashugurikira we can still extend. Very good. Na andu Kahawa Sukari sauna is coming for you. Tondu riria wanyua tutawa tu you are detoxing your body. Na wa detox mwiri waku ri ukautheria atia ne ini riaku urahe thina wa gutheria na bado problem eho tutige kurigita symptoms cia murimo reke turore the causes of the disease. Very good. Na ni ugukorwo ukiteithia ginya baadaye. Asante. Thank you. Miano kore na nyuki ni ndona kiuria giaku na ni njui ni wanyita namba ya ndagitari uhoro wigie Naga Best Beds Therapy. Haya hura namba eno 0724 230088 Monday to Sunday 8 to 6, Monday to Saturday, Sunday 8 to 4. Thank you so much. Na tutihũthĩraga thitima ithuĩ tutwarĩte andũ aitũ magathoma anatomy and physiology. Rĩu ithuĩ gwitũ ũthondekagwo nĩ mũndũ tawe natural nĩ mũndũ tawe mũndũ uthomeire na ngĩmwĩra ũka make sure kũrĩa ũrathiĩ nĩ mũndũ uthomeire ndagagũthũkie makĩria wa ũrĩa thina waku hana. Tucokere na beo na name of the hospital I came late ucio ni Anjogu. Ni mareyaria. Okay, namba itu ya thimu ni 0724 230088 0724
230088. Yes. Kaire to pin the number 0724 230088. Ariana Dr. Eunice Kana, Smart Life Reflexology Center. Smart Life Reflexology Center. We are there for you. Thank you. Yes. Hari mundu uretwo Veronica Kimani ona ndaroria kiuria warauga how utumia sha. Hapana. Monica Kahotho ni agira nja kioho. No gwe kuragia. Right. Thank you so much. Thank you so much, Dr. Eunice. God bless you so much. Negatho. Na oba no etereire kanyamo karega kumunina batata. Ona batata ni turanina. Yes. Na mundu ringi wagurire thabuni. Oba ni uri hia na hia. Na citiumite no tucerere ni tukumuruta ithwe enyewe. Na hena mutumia murata waku muno, munene wa arimu. Oh. Ni auga ni aratuthikiriria na njira ngugeithie muno. Thank you. Etagwo Jacinta. Oh. Munene wa arimu. Munene wa arimu. Jacinta, thank you so much. Yes, ajira kugeithia na kotune na ni happy client wa Smart Life. Asante sana. Thank you. Right. Tukirehe biru igire ndagitari ni ngatho ni gututwara wega namba ni twagwikirira hau. Thank you. Ni ngatho ndehe biru imo tucokererie. Yani he mundu waikara haha. Ni ndirakwira yathikiririo na tondu ona tondu rauga matutua ceceni namba imwe haigira muigai tondu ndari handu haramutura ha ndagitari ucio handu namba ikarage nayo standby aroka akauga ati wakirumba ukizeeka utakuwa unapiga duru. Imagine. Can you imagine? No, mwere toginya. You know, is an called for. Ona mundu aroraga riri wakirumba mamu wanyu akuririe atia mamu wanyu ri ukuru wake ni uragukenia. You got the genes. No mundu ucio no atwira wega miaka 60 mbere thaa ici thio thaa ici we miaka 60 from now ona naraiga wakirumba ukizeeka wewe muigai ni unafikiria mimi ningeshuho shuari unashuhana mimi hivyo na tuko ninakuletea daktari mzuri ati adekete wakirumba ukizeeka utakuja unapiga duru ha na kade kwa 2085 we 2085 we agakorwo ari o mwanake Gloria munamaliza kama shilingi tunamaliza tunamaliza mashilingi any skin condition enzima uho yes mashilingi mau mugongo na mutwe. We are good to go. Wow. Yes. Hamurote kunyitithane mariko. Auga ataigumaliziwa zake. Nema zirikima magea mundu mutwe nawe. Wera nyita mapesa. Ndiko gukoro nginya na marigitari marumanaga haha. Ona kimucokeria hau atumalizi tunampeana. Namba ya ndagitari ni 0724 we ndagitari uko kwenda guikaraga nja 0724 haha koragwo he serious tagathiti cia gatonye tinie ni andu amatu tuga na mbe 0724 230088 0724 230088. Thank you so much, Dr. Eunice. God bless you and hoping to see you soonest. Thank you. Asante sana. Kumuhebia ndumuteithĩtie rehe mwana Petans Driving School and Computer College eke kothi atũre arĩagĩra nĩoke athome ũtereva basic computer course, ICT short courses, web design, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Nayo tũcerere Ngong'u kũng'ethera Cooperative Bank, Rogai, Kiserian, Kitengela, Mrorongo, Kayole, Buruburu, Umoja, Tasia na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0705 050504 na website ni www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook ni Petans Driving School and Computer College -Kenya. Haya, thank you so much. Asante sana muthikiriria wito. Goko ni gwa kamemeka yuka mwingi tugicanjamuka. Yes. WCW jetagwo Baby Top. Na ningetwo Chef Gathemba the Tea Master. Hari mundu urauga ameguza mambo yangu or something like that kwa ndagitari. Of course and very good. Uri kugete ne gururuma ni ahera. Ni ahera hii.
Ndo naandika akipole wa Kiruba wetu mtoto wetu ni forgive tu mtoto wetu please. So hezi wada huhirori ati ashokere. Matire shukuru. Ici nĩ ihĩ nene. Narigwa ihĩ thaa thita. Ihĩ cia wada huiko ihĩ nene. Cia wada hu nĩ ndĩciũĩ. Ciroria thĩna wa mũgongo mũndũ aciara. Ati ashokere exercise. Gũbũrũri ũyũ ũrĩa wĩikaire rĩ. Imagine ratiro ndo twekete tware ndagĩtarĩ mũndũ taruto rĩu ũrĩa atithĩkĩtwo. Ũreciria mũndũ ũcio ha. Nĩ gũthiĩ thabarĩ. Thank you Kameme Mso. Asante. Mwasmeja Dong. Asante sana. Mwegei unagusa mlima ati alafu roba msamaha. Very good. Reke tugeithie andũ maigana ona ndio kana twena register. Register nĩ ndanegererio haha nĩ mũndũ gwĩtwo Shegagia C Silver Mist. Piga haraka haraka. Acha tuipige haraka naona hawa nini. Kongo Smart mitambo-inĩ. Wino Wamboi Comrades Ambulance. Na Grace wa Samira Mobiles. Na geithie Cyrus na Wino Wamboi andũ metagwo Comrades Insurance. Comrade Insurance. Comrades Insurance for KO. Yes. Thank you so much. Comrade Insurance, God bless you. Comrades Ambulances. Sorry, ambulance. Comrades Ambulances. Ambulance. Na Winnie hivyo venye umeniuliza ako sawa, ameendelea vizuri. Mungu amemfanyia mambo mazuri. So thank you so much Winnie Wamboi Comrades Ambulance. Na Cyrus. Amen. God bless you. Dokana higiriria ambulance, let me tell you. Na nijugaga. Nijugaga atiriri. Nona taru dona ambulance na dena kana itawanu. Nithia ndetirikagiriria mwena fiu. Ona wena kithenga. Thenga fiu. Haya, mundu ungi udakaragia. Kana ni gucoka. Eherera ambulance yo. Hena ange matikagia advantage. Ithe ndiahituka. Makamenya ni mona atiru nigetha ehererio jam. It's wrong. Don't take advantage of that. Cyrus Njoke onake no wa Comrade Ambulance ucio ameikagia meni ukariwo mani Cyrus we hau we muoyo mauratengera tu kuitira muoyo matereva ambulance nganga wa ambulance ya St. Bridget Hospital actually reke to appreciate ambulance drivers, all ambulance drivers and the caregivers there. Yes. Machine ore koragwo ithongete mwigira gekagera wrong side yaketie matawe huri we ndukanende na ni ndiramucokeria muno ngatho Comrades Insurance andu maratuteithurire na acio matiritheru kuma haria turoimaga nginya thibitari haria turathiaga ni handu ngithii uguo na ta half an hour, no within 8 minutes yes they were there at the casualty. Thank you so much. And all the ambulances drivers, thank you. Ndukana igiriri ngari yo tondu nduyu no gakorwo hau thiini. So thank you so much Winnie, na mambo ni mazuri. Mungu akubariki sana. Tuingie kwa register. Na dakika moja bosi yako hapa. Haya 1 minute haraka tunaenda guthie ihenya litarioneka. Yeta chai. Guthie kethi. Meta register ya Kinyonyo. Yes, Kinyonyo tunakuingilia chanja mwaka Wednesday register tukiingia nambari 1. Umeparara uso. Ndio nime notice. Aenda bothio. Na ndali gwetere. Ewe hapa kihoro singi. Kada hunika u. Anata goiketio mutu. Yana cia wada u. Ana kuingilia Kimondo ameparara ameoga ya kuachoya Jensi Kameme. Cheki maneno salamu anazituma vilivyo. Kikorobosta. Za kwanza zinakwendea Samigunya. Mwagi wa Timothy Hambo Mondi ya mere wa Waithira Gichoki Hanapo gwa kahodho wa Chapo Mams Girls Anita Babes Mohoni John Anthony Gideon Wanyoike Fenganga Julius Joyas Mama Jao Joyce Kim Israel Nyoike wa Kirwa Murera Liz Kamau si wa Don Homruse wa Dojora Mwage Koba Sega Gathoko Olivazo Jamwaki Nancy Kimotho Lefty Jimmy Kiruhe Mwani wa Mwauran Pula pu
Kimodo left Jimmy Kerohe mwale wa mwaura ani tuwa broa pipeline siko Shanteru Huru Market Muthike Sara Dungu Esther Magana Cleopas Kamau an wagari hambo MC Kachari Joseph Kelito wakanywa wakari abaki gitoete ithia jega wanyina wa mukuha Vigency gogegethua wako ine kama sharia agi Kamau wa timu Plamba Cecilia Muigai Maria Murithi wake no Mobi Kariuki wanyo ike mechanic Monica Mamsuini Margaret Kuria Boosters Steve Titus Auto Grace Gese GNG Star Steve Autos Nanse wage sitawala wage koni MC Ken wa keyboard Muranga Queen Kafatia Jogu wa Transcoat John wa Olkarau Catherine wa journalism Mazeras Dena wa Mims Marceline Karaja Blackie Machinery Gekonyo wa Dhoko Sami wa Karura Jambi Shamin Luce wa Idra Joroge Generator Meri wa Goi Mwaneki wa Hana Mr. Hope Mustafa wa Garariga Lilian wa Jerry Maliki Geshure Pauli Rogo Mushiri Gracie wa Naivasha T-Max Kamau Luce Kamau Curtains Deco Jerry Karaoke wa Gashoni Su Meri Kibe Si Masengeri Gitoga Mengo Joram Kemani Jen Diki Dikaro Regina Muthoi Jen wage Thurai Philomena Nthenge wa Mushosho Bana Didongo Su wa Kuria Komo Lydia Mwangi Steve Slopes Optician Magiriwel Liz Kamau Jamwaki Mwangi Engineer Gatuzo Kahunya Joyce Martin Kerema Mwagi wawe Dani MC Amos Shiro Bebgal Joan Shikegwa Steve Touch Beken Nimo Kiarie Kamau Chapo Muturi wake Madheri Jerry wa Nyamete Esther Kafatia Kafedhiga Triple S Jen wage Thurai Irogokawa ya Stacy Digital Timasa Chega wa Cookies Mudhoni wake Ruba Shirwaku Bosses Governor Gatifaro wa Duta Mondo waka yore na Jesse niwe shokera rigitono gutumite na hivyo ndivyo tulitambaliza register ya Wednesday. Ngojea part 2 na ukumbuke hakikisha uko ndani. Kile maruga tetione itorathoma. Ore tumagirite andu mange maraiga amusome 2001 machine imekufa acha tufufuliwe hapa saa hizi we love you. Turashokena Stacy wa digital wajiko wakago. Niwe uratutereva mena Pastor Beth washege. Tukigira mitambo-ini. Adikiria matire igore just mayitete wakita bobu Dame twara kire utangari cia mira wamekache hoi Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Hawa wenyewe ndio walichukua mtoto wangu kwa mkono